karibia ya na ige twaka atiriri umwe ne agathi ucio ngiatiku ora iguru maundu ora iguru wiki maundu tondu nduituikaga ati no uthiage no guo gukoragwo tinya ni nya muno andu eri magituika ati matwarana koragwo no mugutigwo nigetha tigwo gicakaira ucio ungi kana agikena uria uthiite ni uramugiaga Eri amukire gikeno amuthimagira ikeno yes na musai no githianga na kwe ngiothia mukanyitwo ni kiha mukaigua nginya kava ngi umwe wanyu uthiete tiga ucio riu athi yes tondu mundu ucio ni araguraga kava ngikorwo ni kaburu athire Lucio ni aguraga mundu ucio ngareke ngwe mundu ucio ni ndiraigua njurirwo kurirwo igua njurirwo kurirwo mundu ucio ni amenya uria rari maundu maku kwa ndu wakwera unyitaga tari undu wake tari wake gutwa guteithia atua guteithia inu ni kwa jai ndukite kwa thita cio tuku thita cio tuku ndimwirite kuburi ni regire kuhinguka agoka tugatigira twagia na solution okire na pajama na kuroba utaithanira na timu kuringanaga aguteithagia nakio we atiriri undu ucio ndireke kwira ni ndiraigua ngwirirwo ndiraigua ndwire tatia ndioyona ndi tatia ndwire ndiraigua atia ngai ndaigua uru muno ona kabangira akuira gaconi kono nguruve no itware na kuya mundu nginya ndiraigua tari my brother ndiraigua tari mundu witu mundu ucio ni akwira andu aingi kaiwa ni akwira ukaigua mundu aiga atiri na ndie kana na family yao ni akwira gukira tukwireirwo karago kanyugurugika kau na gukuta kwe mundu utagia ngoro cia andu na guku about side tondu you are good you are good because utuikaga mwega tondu ni marakuhuthira that's the reason why you are good ati maundu-ini ma andu ndwagaga ona ni kwiragwo kaigua ati ng'ania hau mabiu ndakwira uti undu ngihingicana na nyitaga undu waku wa mundu tari wake mani boyo ni abata muno mundu ucio kwa mundu abata muno